Nĩ aikari na atongoria kuma mwena wa Shamata gĩcigo-inĩ ũmbunge kĩa Ndaragwa magomanĩte gũcanga mbeca cia kũhũra njeki arutwo makĩria ya 20 arĩa marahĩtũkire kĩgeranio-inĩ gĩa KCSE na matirĩ na ũhoti wa kĩmbeca nĩguo gũthiĩ na mbere na mathomo ma yunivasĩtĩ. Magĩtongorio nĩ MCA wa Shamata Reuben Gitau, aikari nĩ makũngũĩire ũhotani wa arutwo aya, ũndũ ũrĩa maugĩte nĩguo ũtũmĩte kũmahũra njeki amu nĩo marĩtuĩka ũtheri wa matũũra matiganĩte matukũ-inĩ ma thutha. Na gũtirĩ hĩndĩ mwana wa mũthĩni angĩgĩa apron tũrekererie mamu wao na baba wao mamũthomirie. Kana tiguo andũ aitũ, wĩra wa mũciari rĩu nĩ ũrĩkĩte, rĩu nĩ ũhoro wa atongoria manyitane mwana ũcio athome. Kana tiguo andũ aitũ, kana tiguo andũ aitũ. Ona okorwo gĩthomo kĩa university kĩna goro, I understand gĩthomo kĩa university nĩ gĩacenjirie. Thaa ici nĩ ũrakora atĩ mwana ũcio kana mũciari ũcio kũrũgamĩte haha nĩ ũgũkora agĩtio ciringi 600 mwaka. Gitau hamwe na atongoria angĩ makĩhinyĩrĩria bata wa ũnyitanĩri wa atongoria na anyiti itemi kaunti-inĩ ĩno itanya-inĩ rĩa kũgacĩrithia gĩthomo kaunti-inĩ ya Nyandarua. Ciana citũ ciakinya standard 8, ciakinya standard 9, tukathiĩ tukamahe tũmawĩra tũtagĩrĩire. Ti kuga atĩ kũgũra nduthi ndwagĩrĩire, nĩ wĩra mwega, no nĩ ũkwenda mũndũ ũkinyĩte ona form 4. Reke mwana ũcio na anyita D-, o kĩrĩa aranyitire rĩu athiĩ college ici tũreta TVET, athiĩ ageke plumbing, athiĩ ageke electrical, athiĩ ageke maũndũ marĩa mangĩ ma carpentry, nĩgetha mwanake ũcio kana mũirĩtu ũcio ona akĩgũra nduthi agĩthiĩ kũrĩma nĩ akũhota gũthiĩ gũtwara tũbeca twake handũ sako. Kuoguo tũtigetĩkĩre ciana citũ ciakinya form 4, ciakinya standard 9 atĩ cigatigĩra ho. Magathĩrĩirie itua rĩa kũrekereria ũheani wa basarĩ kũgerera thirikari cia matũũra, ũndũ ũrĩa warũgamĩtio makiuga rĩu aciari nĩ mekũgunĩka wega. Na ciana ici nĩ citũ na nĩ ithuĩ tũgwĩka atĩa? Tũgũcithomithia. Gũtirĩ mũndũ ũngĩ ũgũka tondũ thirikari nĩ ĩrekereirie ũhoro wa capitation. Last term tũrahingire ciana itarĩ iraheo support. Most of our day schools thaa ici nĩ tũrarĩhio cukuru. Ĩtigua aciari nĩ he mbeca tũrarĩha every term. No tũhoe thirikari ĩtĩkĩre release mbeca icio nĩgetha tũ support gĩthomo gĩa ciana ici. Ciana iria iraingĩra grade 10 no tũhoe thirikari support mathomo ma ciana icio, because we stand to lose a generation angĩkorwo tũtigũkorwo twĩ careful. Arutwo arĩa marahĩtũkire KCSE nĩ mahotete gũtugwo na indo itiganĩte kũrĩa magĩte na mweke wa kũũmĩrĩria na gũtaara aruna ao arĩa marathiĩ na mbere na mathomo ma secondary. Kũrĩ na aciari thaa ici marahĩtũkithia ciana handũ ha Kenneth ũyũ wa Anthony nĩ kũmaka aramaka. Ĩka tiguo akarigwo nginya gũtwara mwanake na cukuru. Twarĩ na mũmathai ũyũ na haha ũguo handũ hetagwo Rũmuruti arahĩtũkithirie ciana cia grade 8 cia grade 9 magĩthiĩ 10 handũ ha mũciari ũcio akene aranyuire ndawa tondũ mwana ũcio nĩ akinyia kĩrĩa agĩrĩire. No ũrĩa bũrũri ũyũ ũhana gũtirĩ nginya mbeca, angĩ mahĩtũkĩte nginya fare matirĩ ya gũthiĩ gũthoma. Ĩka tiguo. Koguo wĩra ũrĩa Anthony na aciari ake mararutire na economy ĩno is not a joke. Handũ-inĩ ya Kameme TV kuma Shamata Ndaragwa kaunti-inĩ ya Nyandarua, niĩ njĩtagwo Francis Mwangi wa Wawĩra.